Asante sana Lois Kim. Count me in. Yes, Darani. Yeah, when things are hot. Yeah, let me be there. Yes. Yeah, I'll give you a shoulder to cry on. Eke bro, we hana, you are more than my brother. Expecting nothing. Yes. Hana my brother. You are more than my brother. Yeah. Friends who became family. Yes. Siku ya jana tulipoachana Yes. Mimi mwenyewe kwa fikra zangu nikaonelea kwamba niingie pale TikTok. Yeah. Ehe. Imwe nĩ kugerera kũu kuona nĩkĩ andũ mareka. And I happened to find a clip there ya mtu ambaye alikuwa anahubiri. Yes, kwa kanisa moja akiwahubiria wafuasi wake. Na ĩronekaga tarĩ o kanitha we njega no the ndarora mwoi wa video rĩ aciũrũkagia ndĩrona atumia nĩo kĩ Aingĩ. o ta mũtugo atumia nĩo kĩ Nĩo aingĩ. Mĩnĩ kanitha nyingĩ especially ici itakoragwo ci cia mũtaratara rĩ nĩ ũkoraga the women folk Nĩo aingĩ. nĩ waingĩ. Gũkũ mũtaratara-inĩ tũkoragwo tũgĩtukanĩte kidogo tondũ atumia makiuma nyũmba matigaga makururia athuri maumanie kĩ. Tumaume nyũmba tũtigũthiĩ kanitha na gũtirĩ ũndũ gũtigwo gĩka. Atĩ ũkoka nungũkĩre njohi kanitha. Onokorwo rĩ icio nĩ igananaga no makoragwo tu kuota The yao. number is sizable. Yes. Athuri nĩ makoragwo me kĩndũ one third kũu kanitha-inĩ kana the male gender reke tũmete ũguo. Na rĩngĩ nĩ gũkururio mũno na ũkĩrwo wĩna wiki 2 ũtamũkĩrĩte ithe wa Gathoni. Rĩu na nĩ ciumia nĩ mathaa 2 tu rĩ ndũthiĩ ndũgũcoka ũcoke ũcio ũkome. Ũkome. Gũtinda kũu ngĩnunga njohi. Ĩhĩ ũka nĩ ũkũnungũkĩra kũu katũthi wa nĩ ũratũkua. Ĩĩ. Aya, reke ndĩharĩrie. Rĩu kanitha ũcio ndĩronire rĩ ndĩronire namba nene nĩ atumia. Ĩĩ, nĩo ndĩronire na mchungaji wao rĩ ona na mahunjagĩria na Gĩkũyũ na mahunjagĩria na Gĩthũngũ. Harĩa harangenirie rĩ nĩ he decided to mislead and even to lie on that platform. Tondũ araugire atĩrĩrĩ nĩ harĩ maandĩko makoragwo thĩinĩ wa Mathayo. I think it is 19 around hau ũguo 19, I think 16. Nĩ kũrĩ ndario no ndĩraharorete ira. Araragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Peter ũyũ warĩ mũtungatĩri kana ti mũtungatĩri arĩ of the apostle na arĩ ũmwe wa atũmwo a Jesu. Nĩwamenya ũhoro ũcio. Rĩu rĩ agakiuga Peter rĩ nĩ atigĩirwo maca macabi. Mũthoni tathomera katau tondũ ndĩramenya no ũkorwo nĩ araburuti nĩgetha atige kũburuti tathoma 19 tathoma 19 na 19 hau anga 16 no ũcoke thutha kidogo. 16 kĩongo nĩ mũndũ mwĩthĩ gĩtonga. Ndũngĩikũrũka na kũu kĩanda kũ ndakwĩra kĩ 19 ndinakwĩra 16. 16. Ĩraria ũhoro wa kĩ? I can even check tondũ ũgĩceka no kwega. Let me check. Six, ndakwĩra kĩ 16 19 kana ndakwĩra kĩ? 19, 16. No, the other way round. 16 19. 16 19. Oh. Ndaiga 19. Oh, nĩ mĩaka. Tũcoke nginya gũkũ igũrũ kana njoke thutha tu hanini? Aca, coka o hanini ũcoke rĩrĩ reke ngwĩre harĩa ũgũcoka coka coka 16 16 16. Kana thiĩ 15? Ũrĩa kũrĩa ũkwenda rĩu Bibilia nĩwe wĩnayo wa no ũcoke kĩambĩrĩria twĩ haha gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ twĩna mathaa mangĩ 3. Arotwĩke Bible study. Coka coka kĩambĩrĩria maitũ. 15 nĩyo ĩna kĩũria. 16 ĩna nĩyo anja. Ehe, ĩcoke 15. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, ĩ inyuĩ mugaga niĩ ndĩ ũ? Nake Simoni Petero akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩwe Mesia mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. We nĩwe Mesia mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ Kũrathimwo nĩwe Simoni mũrũ wa Jona. Ehe. Ti mũndũ ũkũguũrĩirie ũguo, Ehe. nĩ Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ ũkũhete ũmenyo ũcio. Ĩĩ. Ngũkwĩra atĩrĩ Betũrũ, Ehe. we nĩwe ihiga, na igũrũ rĩa mũthingi ũyũ wa ihiga nĩho ngaka kanitha wakwa, Ehe. na ona gĩkuũ gĩtikaũtoria. Nĩngakũnengera macabi ma ũthamaki wa igũrũ. Hau nĩ ũrĩ wahaigua mũthuri kũnengera na macabi. Ĩĩ. Ehe, nĩngakũnengera. Nĩngakũnengera macabi ma ũthamaki wa igũrũ. Ehe. Na o gĩothe ũkoha thĩ nĩgĩkohwo igũrũ. Ĩĩ. Na kĩrĩa gĩothe ũkohora gũkũ thĩ nĩgĩkohorwo igũrũ. Kinya hau maitũ. Rĩu reke ngwĩre. Ĩĩ. Mũthuri ũcio ũrĩa aratwarithia andũ amwe maguo kũhĩa tene matigũkũrekwo Manyeta kĩhinga. maguo kũrekwo mahĩe tene. Ĩĩ. Areraga arũmĩrĩri acio ake atĩrĩrĩ, Ĩĩ. aramathomeire hau Ĩĩ. 1619 Ĩĩ. nĩho arathomire. Ehe. No araragia ũhoro wa cabi. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Atĩ cabi nĩ cianengerirwo ũ? Simon Peter. Nĩ anengerirwo. Ĩĩ. Rĩu ndĩrenda gũgũtwarithĩrĩria rĩu wega. Ĩĩ. Cianengerirwo Simon Peter. Ĩĩ. Aracoka arauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe kĩohwo Igũrũ. gũkũ thĩ Ĩĩ. ona igũrũ nĩ kĩ? Nĩ kĩohe. Nĩ kĩohe. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Arakĩmera atĩrĩrĩ, Jesu arĩkia gũkua rĩ, Ĩĩ. ndaima thĩ ĩno rĩ, Ĩĩ. hĩndĩ ĩrĩa Vita mathire harĩa kaburi-inĩ rĩ, Ĩĩ. kũmũkora rĩ, Ehe. thutha wa atumia rĩ, Ĩĩ. amakora rĩ, Ehe. Jesu atĩ nĩ acokeririe ũhoro ũcio, of Ĩĩ. which ndĩrethire maandĩko hatirĩ handũ handĩkĩtwo atĩ Jesu nĩ acokeririe ũhoro wa macabi. Ehe. Atĩ no hĩndĩ ĩno aroka akamacerera thutha wa thikũ 40 rĩ, Ĩĩ. Jesu nĩ aneanire cabi. Ĩĩ. Wanyita? Ehe. Nĩ aneanire kĩ? Macabi. Nĩ aneanire macabi. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Na cabi icio rĩ, arĩkia ciarĩkia kũnengerwo Bita rĩ, wanyita? Ehe. Bita nake acokire atĩ agĩcinengera Paũlũ. Ĩĩ. Ehe. Wanyita? Ĩĩ. Cianengerwo Paũlũ rĩ, Ehe. igĩcoka cabi icio ikĩnengerwo the first pope Ĩĩ. wa kanitha wa kĩ? Wa Gatoreki. Ehe. Wanyita? Ĩĩ. The first pope wa kĩ? Wa kanitha wa Gatoreki. Wa kanitha wa Gatoreki. Ĩĩ. Rĩu aramera atĩrĩrĩ, kanitha wa Gatoreki ndwaragia ũhoro wa cabi icio tondũ matimenyaga kũrĩa ciathiĩ. Rĩu twĩkũmũki gĩthĩinĩ. Haha rĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩ, Bishop Kamau. Ĩĩ. Kamomoe. Yes. Anyoro. Twarũrũkĩte ũguo tũgathiĩ Father Mike P. Twĩre indo ciĩkũ, nyamũ ciĩha, cabi. Cabi cia igũrũ. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, mwahota gũtindaga gũkũ nĩguo twĩrutanĩirie kwĩrutanĩria na cabi mwĩnacio. Akorwo nĩ ciorire mũtwĩre thĩ yothe tumĩre twethe. Nyamũ twambie gwetha. Ndirege ngwĩre ma Ngai. Kana nĩkĩo Gatoreki marũmagĩrĩra ndini yao ũguo tondũ nĩ makoboĩ macabi mao mena Thirio twĩna nduati wa Wangũi tũkĩrĩa hithe. Ithuĩ aya angĩ nĩ mũno tuonaga gũkũ tũkĩgeria kũrũmĩrĩra wendi wa Ngai mũkaugaga inyuĩ nĩ rũmĩrĩrai ithuĩ nĩ ithuĩ tũkamũhingũrĩra. Wethikĩrĩria. Ĩĩ. Thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ ithuĩ tũĩ atĩrĩ na tugaga atĩrĩ twĩ ta Gatoreki. Ĩĩ. The first pope Yes. arĩ Peter. Ĩĩ. No anyita? Ĩĩ. That was the first pope. Yes. Na kũringana na mũhubiri ũcio itarenda kũgweta haha rĩ, Ĩĩ. nĩ arauga wega cabi. Ĩĩ, nĩ Peter waneirwo. Hĩndĩ ĩno Jesu arambata. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Peter nĩ anengerirwo kĩ? Cabi. Cabi. Cia igũrũ. Yes. Ĩĩ. Cabi rĩ, ciĩna Agatoreki. Ĩĩ. Na Agatoreki wabici yao nene rĩ, Ĩĩ. ya ĩkoragwo kũrĩa Vatican. Ĩĩ. Kũrĩa Rome. Yes. Nĩ wega rĩu Agatoreki especially a meitĩ-inĩ ici nene, Ĩĩ. matherie hau na mathererie andũ aya angĩ tũtikamenwo tũhũ. Ĩĩ. Tondũ ndĩrakire ndĩrona ta mũndũ ũcio arenda kũmenithania Agatoreki na kanitha ũcio wake. Akorwo kũu kũrĩ maũndũ mekuo mega. Kwĩra mũndũ wĩnacio nyamũ na nĩguo gũkũ twagire kũnyua. No ciokaga itiganĩirwo harĩ popu ũrĩa ũroka. Ĩĩ, nĩ etwĩrwo mũndũ amũne kĩrĩa aramũne. Ĩĩ. Wandĩkwo list-inĩ. Kana twĩtware, angĩkorwo nĩ kũu cirĩ no gwĩtwara. Onakorwo gũikara mwaka mũgima ngĩkamuona nĩ raithi. Atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Ndũĩ bata nĩ one uge kĩrĩa ararĩa. Yes, Ĩĩ, yes. Nĩgetha kũingĩria list-inĩ. Ĩĩ, ũkamenya we rĩu wĩ safe. You are safe. Yes. Yes. Ĩĩ. Ona wĩ gũkũ ũgĩka maũndũ marĩa ũreka. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Akĩrĩ kũhũra cerehe kuma mande nginya mande. Ũkĩmenyaga igũrũ nĩ bara cia thahabu. Rĩu abatha Mike P. Abatha witũ Keni. Ĩĩ. Matwĩre Yes. kana ũhoro ũcio nĩ wa ma. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Tondũ atĩ cabi Ĩĩ. nĩ cianeanirwo. Ĩĩ. Tacokera hau mũthoni. Tacokere hau nĩgetha kata aume orthodox. Tene nĩ tene. Joini- joini. Amenye cabi twĩ nacio. 19. Ũgũthoma 19 uma 16 uma 16 kĩ? 16 19. Ĩĩ thoma rĩu hau 19 tondũ nĩho araria ũhoro ũcio. Nĩngakũnengera macabi ma ũthamaki wa igũrũ. Ehe. Na o gĩothe ũkoha thĩ nĩ gĩkohwo igũrũ. Yes. Na kĩrĩa gĩothe ũkohora gũkũ thĩ nĩ gĩkohorwo igũrũ. Nao nyamũ nĩ neane nĩ cianeanirwo. Ĩĩ, na nĩ Peter ũcio na nĩ Jesu ũramwĩra. Nĩwe ũramwĩra. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩwe ũramwĩra akamwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. We Nĩngakũnengera. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ we igũrũ rĩaku ngaka kanitha. Ĩĩ. No anyita. Yes. Na akauga atĩ hau hau thutha kidogo. Nĩ ngaka church. Ngũkwĩra atĩrĩ Petũrũ, Ehe. we nĩwe ihiga, na igũrũ rĩa mũthingi ũyũ wa ihiga Foundation ĩno. nĩho ngaka kanitha wakwa. Ehe. Ona ona na ona gĩkuũ gĩtikaũtoria. Ona gĩkuũ gĩtikaũtoria Ĩĩ. kanitha ũcio. Ĩĩ. Agacoka akamwĩra atĩa? Nĩngakũnengera macabi ma ũthamaki Rũgamĩra wa hau. igũrũ. Rũgamĩra hau. Wega kwanyu orthodox nĩ ũraigua kĩhunjio kĩa macabi. Gwa kũrinũ. Aca. Nyamũ na ithuĩ twĩ nacio. Ĩĩ. Tondũ popu witũ wa mbere etagwo Peter. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgĩtara mapopu thĩinĩ wa kĩrĩa wa thĩ ng'ima. Ĩĩ. Popu e kanitha-inĩ wa Gatoreki na kanitha ũcio noguo wĩna popu. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Yes. Rĩu rĩ, na nĩ wakĩona rĩu nĩ watuĩkire kwĩna cabi iria katĩa? Ciraneanwo. Rĩu kĩhunjio kĩa mũndũ ũyũ wa ira rĩ, Ĩĩ. nĩ arerire acirika ake atĩrĩrĩ, Ĩĩ. macabi nĩ mekire atĩa? Nĩ maneanirwo tondũ haha Jesu aramwĩra nĩngakũnengera. Yes. Koguo nĩ future tense. Rĩu aramwĩra nĩ ngakũnengera. Ĩĩ. Ona nake akaiga Jesu akĩambata rĩ, Ĩĩ. handing over nĩ eki? Nĩ ekirwo. Nĩ ekirwo. Ĩĩ. The keys. Akĩmera ndamũtigĩra Roho Mũtheru. Yes. Agĩta Agĩta Peter thutha wa hema akĩmwĩra ici nyamũ iria ndakwĩrire nĩ ngũkũnengera ici. Na kanitha ndakwĩrire wake rĩ. Ĩĩ. Wake. Ndũgatorio nĩ gĩkuũ kanitha aka. Nyamũ nĩ ici. Arĩa wohora nĩ ohore. Arĩa woha nĩ ohe. Nĩ ũiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Andũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga kĩ? Kwaga ũmenyo. Nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Ĩĩ. Na ndĩrakwĩra ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Thĩ ĩno rĩu kĩrĩa kĩagĩte especially gĩkonainie na maandĩko na ngũtũra ngũcokagĩrĩra ũguo ndĩrakwĩrire ũngĩona mũndũ mwega agũtaũrĩre Bibilia kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro. Ĩĩ. Nwanyita? Ĩĩ. Kana kũguũrĩrio. Ĩĩ. Kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Ĩĩ. Ndũngĩgatigana nayo. Ĩĩ. Nwanyita? Yes. Tondũ ũngĩthomithio wega ta rĩu nĩwaigua rĩu ũcio ũrĩa arera andũ. Ĩĩ. Ta imagine Ĩĩ. akĩmera atĩ Peter nĩanengerirwo cabi. Handũ ha akinyie hau na ataũre ũrĩa kwagĩrĩire. Atangĩkĩhota. Ĩĩ. Ndangĩhota tondũ Ataũre rĩrĩ. atĩ rĩrĩa Peter erwo atĩ nĩngaka kanitha we nĩwe mũthingi. Rĩu Atĩ rĩ. nĩngaka kanitha. Rĩu rĩ na nĩkĩo andũ mathiaga thukuru. Ĩĩ. Tondũ rĩu ũcio arera andũ akena roho. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Na ngwĩciria ona kũrĩa igũrũ kwĩna kĩmako kĩnene mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, kwĩna kĩmako na ihoru rĩnene mũno Ĩĩ. rĩ kũrĩa igũrũ. Yes. Rĩegemainie tondũ ihunjio ici no igagĩkinya kũrĩa igũrũ. Ĩĩ. Ĩĩ, Ngai agakira akoria, toka Jesu. Ndaigua he mũndũ aiga kũrĩa nĩwaneanire cabi. Na tondũ wĩ mũrũ wakwa rĩ, tokorwo nĩwaneanire nyamũ itekũmenya. Athuri arĩa 24 matindaga ũũ. Ayo nĩ wa marĩa ũku. Na kerubi na serafi ngũgũtũranga kĩmako. Nginya hosana ndiumaga wega. Ngĩcomoka. Ũiguĩte mũndũ akiuga gwĩ cabi ciĩnaga gatoreki. Cia kũhingũra kũrĩa. Ĩĩ. Iroko atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Koguo harĩ ũndũ mũĩ tũtoĩ. Imagine nyamũ twĩ nacio. Ĩĩ, ithuĩ nĩ gũkũ nĩguo twĩnyerekirie. Ĩyo nani ona niĩ ndaiga atĩrĩrĩ ona niĩ nĩ tũrwo nĩ Father Ken. Ĩĩ. Yes. Na Lewis Ĩĩ. magĩtwĩre tondũ rĩrĩ nyamũ cikĩrĩ nao. Angĩkorwo nĩ cianeanirwo rĩ, Ĩĩ. nĩ tũkĩrwo. Nĩ twĩrwo. Vatican ti Okorwo kũraihu. okorwo ciĩna na nĩ wega, no wega tũrie nginya mũndũ wa kũina nĩ kũhoya kerĩ. Ĩĩ. Martin. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ Mũndũ ũcio- kwanza nĩ athiĩte nginya kũu. Mũndũ ũcio nĩ athiĩte Vatican na agacaina ibuku rĩa kũingĩra na agatiga comments. Ndũkaneone. No uga mũhunjia ũcio nĩaracokire akauga atĩ nĩ ciorire. Aigire itimenyekanaga kũrĩa irĩ. Itimenyekaga kũrĩa irĩ nyamũ icio. Ĩĩ. Rĩu Kenya rĩ, Ĩĩ. especially andũ arĩa marahunjĩria Gĩkũyũ aitũ rĩ, Ĩĩ. ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. you know good teachings, Yes. nwanyita? Ĩĩ. Good teachings produce good living. Yes. Nwanyita? Ĩĩ. Good teaching produce good living. Produce good living. Ĩĩ. Thĩna witũ wothe wĩ hau, Ĩĩ. atĩ na let me tell you, ũngĩthomithio ũrĩa gũtarĩ, ũgũikara ũrĩa gũtarĩ. Ĩĩ. Katiguo? Ĩĩ. Rĩu andũ aitũ aingĩ rĩ, ta imagine mũndũ akirĩte erage andũ atĩ agatore cabi nĩ yaneanirwo nĩo mamenye kũrĩa mateire. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ itimenyekaga kũrĩa ciaigirwo. Ĩĩ. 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 Ona mũndũ aumĩte kĩhunjio-inĩ kĩu agacoka akainũka gwake gũthiĩ agĩtarĩria andũ arĩa angĩ. Yona akĩiguaga gũkũ tũkĩaria, Ĩĩ. arakiuga tũbutwo tondũ mũgatoreki ũcio nĩo mateire cabi. Ũcio ũngĩ nĩ accomplice. Ũcio agĩrwo kũbutwo nĩo mateire cabi. Thĩna ũyũ tũrarĩa tũtingĩrarĩa tũngĩhingũraga kwa Ngai tũkĩhingaga. Watu wako na michezo mingi sana ya tuiguĩre tha. Asante.